Muciĩ-inĩ kwa Anthony Njoroge ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩa Gĩkumari gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ruiru, tũratũngwo nĩ mbica ya ciugo itarĩ kĩndũ, ona thengia mũthuri ũyũ gũkorwo ararĩ na rũru rwa mbũri wiki cigana ona hĩtũku. Wagi wa mahiũ mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ maumĩrĩra ma ũici ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria itũra-inĩ rĩrĩ, aikari makiuga makĩria ma mbũri 100 nĩ irĩkĩtie kũiywo ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe na kũmatiga magĩtara hathara. Itũra nĩ rĩkoretwo rĩna wagagu tondũ kuma hĩndĩ ĩyo mbere ya ciakwa nĩ ciathiĩte cia andũ angĩ atatũ, o ta ciumia 2 gũtigithania ciumia 2, na ciakwa mũthenya ũcio ciairwo na ikĩona cia mũndũ ũngĩ 20 wĩna gũkĩra atina. Rĩu kuma hau nĩ macokire magĩkua cia mũndũ ũngĩ wĩna ndaraca-inĩ 30 na kĩndũ, na nĩ maiyĩte mbũri makĩria 100 rĩa kĩndũ kuma mweri ũcio wothe wathira. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda nĩ tũheo ũgitĩri tondũ kũndũ gũkũ tũtirakoma tũrarara nja. Kuma rĩrĩa niĩ kwairwo na mbere gwakwa gũtanaiywo kwa cio ngĩkwanjia kũiywo ndatũrĩte nja, na no ciraiyirwo na ngĩkomaga ona ngomete nja. Rĩu tũngĩhoya thirikari makĩria rũhonge rwa wathani magerie gũtũhe ũgitĩri na kũhũra mĩriũngo tondũ rĩu twarara nja rĩ andũ no maragĩtũiya. Makinya manini kuma kwa Njoroge, tũratũngana na Jane Wakonyũ arĩ na matarania maingĩ thutha wa mĩgoma 17 kũiywo nĩ ekinaĩ, mbũri iria akoretwo arorete igũrũ harĩ gwĩkũra ũkombo-inĩ wa thĩna. Na rũcinĩ kĩroko kĩa Friday ciana igĩthiĩ cukuru cia thaa 11 nĩcio ciatutaga magĩtwĩra kiugo nĩ kĩhingũre, na rĩrĩa tuokĩrire tũgĩkora nĩguo mĩgoma nĩ mĩthiu yothe 17 hatirĩ yatigarĩte, no ng'ondu matiakuire. Rĩu nĩguo twacokire gũciuma thutha haha haitũ mũgũnda-inĩ tũgĩtũngwo nĩ ĩmwe ĩgonyetwo ngingo na kana kayo, tũgĩcoka tũgĩkora ĩyo ĩngĩ nayo ĩng'etwo, twana natuo twarĩte raini tarĩ gũitwo na tũngĩ tũgathecwo. Wakonyũ ugĩte thutha wa kũiya ekinaĩ macokire gũthecana tũhiũ imwe cia mbũri na gũita irĩ ingĩ, waganu ũyũ ũgĩtumũra wagagu matũra-inĩ maya, aikari magĩkaĩra thirikari kũmateithia nĩguo kũhukia waganu ũrĩa ũratũma makome matarĩ toro. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ watũturire mũno tondũ rĩu mahinda mothe marĩa tũranoga tũgĩtuĩra indo icio nĩ icokaga igatũteithia tũgĩthomithia tũcũcũ ona gwĩteithia ũteithio ũcio ũngĩ wa mũciĩ. Rĩu no kwĩtana tũgetane tondũ tũtirĩ na post gũkũ rĩ, tũngĩkĩrwo post icio tũkĩgitagĩrwo nĩ thirikari tondũ ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkĩhota gwĩka. Ĩndĩ akĩaria wabici-inĩ yake, komanda wa borithi Ruiru Alex Shikondi augĩte borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria, akĩhoya aikari gwaka ciugo njega makĩria o ũndũ ũmwe na kwandĩka arĩithia mahiũ kũmahe ũgitĩri mathaa-inĩ ma ũtukũ. We have taken strict measures to make sure that the theft is brought under control. We have partnered up with border people to help us in information getting and encouraged the community to work together in giving us information. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩratina, icigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.